Noira gukiaga na gugatuka no hare muthenya umwe takariganira riria twatiganire wari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyuaga bangi atia nie ngetwo ndagitari Ediga Thenge na muthenya wa Sunday ya tariki 2 June tugacemanira handu hetagwo Embassy Bistro hau tugacemaniria tukinyitirira njamba ya rurire Waithaka wa Jane akiruguria rwimbo rwake rweru see you there ni ngakora misima ya toeka na tumesha tothaka simpo atumaga twadimaya ni njitagwo Joshua mama na muthenya wa Sunday tugacemania haria Embassy Bistro uniko tugakorwo twina Waithaka wa Jane uniko tukahura ruko Uuuuuui, mafans a Waithaka wa Jane aka Karaiko Master mwiku kuhiriria ina haha mwena wa YouTube channel ya Wangari wa Kionjure ngoro ngimumenyithia ati muthenya wa Sunday no tariki 2 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2024 kana niguo mweri date 2 June 2024 haria mwena wa Embassy Bistro Waithaka wa Jane yakorwo akiraunchi rwimbo ena ruo rweru ria gutari mundu ramenya ni ruriku mafani make othe mundu wothe eiga waiting ukamenya rwimbo rurarekeyo ni Waithaka wa Jane ri ni ruriku gutire mundu ararumenya noe arakorwo akiuga ni akorwo akiraunchi rwimbo rweru no ithuothe muthenya ucio wa Sunday turiwetereirie uguo muno tukimenya rwimbo ruru rwino atia rurathi atia na ni igongona weri hariririe wega muno tondu kuona kwina aratake aini muno aingi muno na magakinya mwena ucio wa Embassy Bistro ukorwo makimugemiria igongona tukona kwina Dr. Ediga Thenge uria kuinire matuine ni gwitu ni akorwo agikinya igongona-ini riu hena DJ Facto hena DJ Dibur thigitha kwina Gathe wa Jerry uria winite Ngai mwega we mutagiri waita kwina JN gakuhe agakorwo agikinya igongona riu nake Joyce wa mama ndatigitwo na thutha onake ni ahurite horo uyu mukonde na akaiga agakorwo ku igongona-ini riu makiraunchi rwimbo ruru rweru tutaturamenya ni ruriku Waithaka araturekereria kwina ungi uretwo Kajay Salim onake agakorwo agikinya igongona riu ni arikitie gu confirm kwina Salim Young onake ni igite ni agakorwo igongona-ini riu ria Waithaka wa Jane kwina Waja Salim toto wa Kiambu uria merigite gwika collab nake ya mwisho ire Waithaka erigite kuina rwimbo maria mainire nake rwa wendo nake ni akorwo agikinya igongona-ini riu kwina Naiteke Kamso ruo onake ndatigitwo na thutha agakorwo kundu kuu na kwina mundu ungi ugwitwo Samido onake Samido ni igite muthenya ucio wa Sunday tariki ni 2 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 onake agakorwo igongona-ini riu ria Waithaka wa Jane akiraunchi rwimbo rweru ria gutari mundu uramenya ni ruriku twetereirie uguo mafans make we hihita wita fan wa Waithaka wa Jane ungiciria mieri araikarite gwa tarekereirie rwimbo ri atakoretwo arutite rwimbo rungiri no ukorwo atuhaririirie kindu hot kindu gikwendeka kindu gigucanjamura a Kenya o ta uria Karaiko rwagithire hau uguo rukigutha rukihiti tureciona ruru kindu kiega tuhaririirie muthenya ucio wa Sunday ningi kwina special appearance ya mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba aka Baby Top onake Baby Top oigite Sunday ekuna maguru mothe maguru make meri meku mwena wa Embassy Bistro niho nake agakorwo Waithaka akiruguria rwimbo rwake akiraunch rwimbo rwake na kana kururuguria ni rwimbo rwetu aramenya ni ruriku ndarakorwo akira andu ni rwimbo rwetu atia no aroiga muthenya wa Sunday mweri 2 mark the date 2 June 2024 Waithaka wa Jane haria Embassy Bistro akorwo agiturekereria rwimbo rweta ithu mafans make twetereire na kinyi igari waiting tuigwe rwimbo ruru ni ruriku rurathi atia haiya twetereire muno koguo muthenya wa Sunday ona yota uramenya kwina rwimbo rukara unchoro ruru Waithaka wa Jane riu no wamenya ndi haha ngumenyithia ndakumenyithia muthenya wa Sunday ndukanatigwo wona ngari ciothe irorete mwena wa Thika Road uguo ithiete muthenya wa Sunday ukamenya niguo muthenya Waithaka wa Jane agakorwo akiraunchi rwimbo ruria ena ruo turamenya ni ruriku no agakorwo akiraunchi rwimbo ruria abangite gwakenia mafans make na ruo ruria atarenda kuga ni ruriku no turehoka rwimbo ruu ni rwimbo hihi gutingiaga fani uria ciya rungikorwo ruhana hatia tondu gutikiagaga no ni rwimbo turamenya rugakorwo rwega muno mundu gwitwo Waithaka wa Jane aka Karaiko Master tuge congratulations ukiraunchi rwimbo
rũrũ rwerũ rũrĩa twetereire mũno o ta ũrĩa kana getagĩrĩrwo gaciarwo ũguo nĩguo twetereire rwĩmbo rũrũ rwaku rwerũ. Ũguo mũthenya wa Sunday tarĩki nĩ 2 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka nĩ wa 2024 harĩa Embassy Bistro niho Waithaka wa Jane agakorwo akĩraunchĩra rwĩmbo rwake rwerũ, na mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mũgemu mũno kuona ũgakorwo ũgemetio nĩ aini enzake, aini arata ake wa Kĩrumba, mũthoni wa Kĩrumba onake kũu akagwa kũu ta mba, oigĩte onake agakorwo kũu hĩndĩ ya kũrugũria rwĩmbo rũrũ rwerũ rwa Waithaka wa Jane.